irauma ndari 13 kamuhari ga 30 na rĩrĩ Karebu agĩkĩra andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ rekei twambate o rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga gũtoria. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia na twagũtĩĩa mahinda maya ma kĩroko kiuga we mwagĩrĩru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũragũcokeria ngatho nĩgũkorwo nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩrire ona tũkĩambĩrĩria service ya mbere Mwathani uma hamwe na ithuĩ ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere na service ĩtwa Mwathani twagwĩta nĩgetha presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ona tũkĩrĩkĩrĩria tũtongorie maũndũ-inĩ mothe twetiganĩrie harĩ Mwathani ũtũtongorie na ũtũhe ũũgĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise him. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Joera guoko guo Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tũrenda gũthathaia Ngai kahinda-inĩ gaka na nĩgetha tũmwĩre nĩ agĩrĩire tũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Bwana asifiwe. We mũthaka wewe mũthaka mwendwa wakwa Jesu mũthaka wiri waku woingĩte ngoro yakwa wewe mũthaka we mũthaka Wewe
Twakwambararia na twakunenehia tumbura we Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Mwathani twina gikeno ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithu. Twina gikeno tondu ni ututuira matigari ma muthenya wa mothe Ngai. Twina gikeno tondu ni witikiririe magoro maitu makinya thiini wa kigongona giki giaku githeru. Ni aingi mangiendire Ngai guka handu haha no matinahota. Ende Mwathani kuoete hinya waku na tha ciaku na gitumi giaku Mwathani nikio twi handu haha Ngai. Amukira ngumo gociriri na gitio Mwathani. Tuoka Ngai niguo tukwende. Tuoka Mwathani niguo twethe uthio waku Ngai. Tuoka Mwathani niguo tucemanie nawe. We nowe twirite hari erekana atatu magomanete ni undu wa gitumi giaku. Mwathani ukoragwo wiho na tondu we haha Ngai mwega na tondu roho waku haha Mwathani aria na ngoro cia andu aku Ngai. Mwathani ta turore Ngai tukite andu amwe mahinyererekete Mwathani. Ngai angimokete mena mirigo meritu Mwathani mwega. Angimokete mena ngatho nyingi ni urio mekeire Ngai. Ngoro citu ikoragwo ihingukite mbere yaku Mwathani mwega. Gutiri undu tungihota kuhitha maitho-ini maku Ngai. Na Mwathani tondu we haha na ithue twi haha na ni uratuona Ngai. Gomana na ithue. Father, we come for an encounter. Ngai tuoka gucemania nawe. Tuoka Mwathani tukwirigireire Ngai. Tuoka tukimenyaga we handu haha Ngai. Aria na ngoro citu Mwathani. Giria maithori maitu Mwathani. Tuhe hinya Ngai. Tukunyoteire Mwathani. Ngoro citu ni ikuhoteire Ngai. O toria Mwathani watchman eroragira gukie Ngai. O toria thwariga ya weru Mwathani enyotagira mai Ngai. Uguo niguo ngoro citu ikunyoteire Mwathani. Reke tutikae guka na attitude ya every Sunday oria tukaga Mwathani. No tuke tukimenyaga ni muthenya mweru giki ni kigongona kina hinya Ngai. Nitugutuika kuhona, nitugutuika gutherio, nitugutuika kuohorwo tondu haria hothe roho mutheru hari. There is freedom in the spirit. Nitukuohorithio Mwathani, nitugwikwo maundu mega na mahinya. Mwathani kiria kingituma urege gucera na guka thiini wa giikaro giki na thiini wa ngoro citu.
no wehia witũ nĩkĩo tũraumbũra Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ moru Mwathani nĩ tũkwĩhĩirie tuohere no tũtherie na thakame ya Gatũrũme nĩguo twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku tũgakena nĩ kũmenya ũndũ ũyũ ũmwe Ngai atĩ wohanagĩra mehia no kariganĩrwo Ngai na tukambĩrĩria werũ nawe Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa wohanĩri waku nĩ tũĩ Mwathani nĩ watũrekera Ngai na nĩ tũrahoya tũmbĩre ngoro cia gũgwĩtigĩra ngoro cia kũmena mehia Ngai meciria ma gũtaũkwo Mwathani nĩ maheni na tũtigane na maheni ma mũcukani na gũgweterera na gũkwenda Ngai mwega twĩna ngatho nyingĩ Mwathani nĩ tondũ wa tũgomania haha na gĩtũmi gĩaku Ngai nĩ tũrakĩhoya Mwathani tũkĩririkanaga kiugo kĩrĩa gĩkũheanwo Mwathani nyĩmbo cirĩinwo Mwathani mahoya marĩhoywo Ngai ũndũ wothe tũrĩka Mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani wothe ũkũrehere ngumo gociriri na gĩtĩo na ithuĩ Mwathani tũtuĩke a kũrathimwo arĩa othe Mwathani ũcagũrĩte marute wĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramahoera anointing yaku kuma kwĩ mũhunjia Ngai gũthiĩ kũrĩ aini gũthiĩ kũrĩ ahoithia Mwathani anointing ĩrĩa yumaga na kũrĩ we Ngai nĩguo tũtuĩke a kũrathimwo Mwathani ningĩ Mwathani nyũmba ĩno kũrĩ andũ mokire Mwathani matekũigua wega maririkane Mwathani no mahonie ũtwĩrĩte wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia ũgatwĩra kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa Jesũ ahũrirwo mũtharaba-inĩ ũhonio nĩ witũ Mwathani reke mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona arĩa Mwathani mangĩkorwo me maciĩ-inĩ na mathibitarĩ-inĩ Ngai ona ũmarotwĩka a kwamũkĩra ũhonio ũrĩa umaga na kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ririkano na mena maithori nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao Mwathani mararĩra Ngai makĩũragia mekwambĩrĩria na kuna mekũrora na kũ Ngai Mwathani tũgakena nĩ kũmenya gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha na maũndũ mothe mekĩkaga na gĩtũmi Ngai tuĩka kũmĩrĩria ngoro ciao Mwathani tuĩka kũmahe hinya Ngai ona gũtwarana nao Mwathani no tũkũrũgama Mwathani thĩinĩ wa ithenya Ngai tũkĩririkanaga ciana iria tũhete tugacokia ngatho nĩ ũndũ wao Mwathani twamona nĩ tũkenaga Ngai twamona nĩ tuĩkaga kũgoca na gũkena Mwathani tũkamũiga moko-inĩ maku tondũ nĩ tũramenya Mwathani tũraikara thĩinĩ wa era ĩna maheni maingĩ na with so much evil nĩ tũrakĩhoya Mwathani we ũrĩhotaga kũmahitha Ngai ũromahitha rungu rwa mathagu maku Mwathani nĩguo matikae kuoneka nĩ thũ itũ shaitani Ngai ona no tũramenya na tũgetĩkia ona arĩa morĩte Ngai wena hinya na ũhoti wa kũmacokia Mwathani arĩa mathiĩte makanyitwo nĩ addictions Mwathani arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa cultic worship arĩa Mwathani matakũĩ Ngai rũcinĩ rũrũ Mwathani kũhĩtũkĩra hinya na wathani ũrĩa tũhete ta ciana ciaku Ngai nĩo tũretie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩo tũretie thĩinĩ wa ũthamaki waku Mwathani nĩ twĩ na hinya wa gũthingithia mĩthingi ĩrĩa yothe manyitĩte Ngai ũmohorithie Mwathani no macokie na kũrĩ we ũmohorithie Ngai no macokie thĩinĩ wa mĩciĩ yao na Mwathani rĩrĩa tũrĩ ona ũcoketie ciana citũ Ngai ona athuri arĩa morĩte na atumia Ngai no tũriuga nĩ wagĩrĩire Mwathani na tũgagũcokeria ngatho na tuge Mwathani we nĩguo twĩkĩire ũguo Ngai nĩ tũgĩkwendete Mwathani ona tondũ we Ngai nĩ watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ Ngai ona ningĩ tũgakwenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũrehe institution ĩno ĩtagwo kanitha thĩinĩ wa this land oh God nĩ tũragĩtĩkia Mwathani nĩ ũgũtũũra tũthirathimĩire kanitha iria ciothe wambararĩtio hoyagĩrwo na manaroho Ngai tũkaririkana na kanitha ũyũ wa PCA Mwathani ũrathime Mwathani tũũria roho waku tũũria mwaki wa kĩgongona Ngai reke gũtikanakorwo kwĩna hĩndĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa mĩrango ĩno tũcoke tume ũrĩa tũkire Ngai no reke tũtuĩka gĩa gũkuona Mwathani nĩ wĩtĩte ndungata ciaku Mwathani na ũgacitĩrĩria maguta thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai tũrahoya Mwathani ũthiĩ na mbere kũmahe hinya wa gũgũtungata na manaroho makũmenya na makwenda na magũtũũrĩre Mwathani mwega kuma Mwathani moderator wa General Assembly gũthiĩ ofici yothe Mwathani ya General Assembly Mwathani presbytery Mwathani thĩinĩ wa parishes and even in our local churches tũiga ndungata ciaku ciothe moko-inĩ maku Ngai twĩke wega na ũtũtũũrĩrie wendo Ngai reke Mwathani tũtikanorwo nĩ muoyo nĩ ũndũ wa gũtungata no ĩndĩ tũmenye ithuothe Mwathani
tuli agai a muoyo na ethia muoyo Ngai ituria wega waku Ngai turia mwathani kirathimo giaku rathima members Ngai mwathani tuyoka gukumathia ona ithu turathimage ta members na ugatwika wega ona ningi no tukuhoya ni undu wa districts tugashiga moko-ini maku tugaiga groups moko-ini maku tukahoya kirathimo giaku Ngai ona tugishitongoria mwathani ona tukiruta wera mwathani turutage wera tunyitithanĩtio hamwe na Kristo Ngai niguo ngumo no goci gucokagirire na kio kirathimo giture gitu tuiga service ino moko-ini maku Ngai ukana wo ithenya riaku Ngai tondu ngioya ithenya riaku mwathani maundu mothe ni magagirira Ngai oka mwathani na wiki uria we wikaga gutari mundu ungika oka mwathani na waririe ngoro citu mwathani oka na wike Ngai gitumi kia muthenya wa muthi gitwike gia kuhinga nayo tho itu shaitani niyo turakania kuhitukira ritwa ria Jesu Kristo ni twamiagithia handu ni twamiagithia mweke ni twaregana na maheni ni twaregana na mifango yake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu maria mokaga niguo andu aku makaremwo ni guthikiriria kiugo niguo makaremwo ni kwamukira niguo makaremwo mwathani ni kuinukia na kuyukia kiugo kiu nimo twaregana na mo riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Father, we release our spirits before you. Come, oh God, and minister unto us. We love you, we adore you, we worship you because you're God and there's none like you. This is our prayer of faith in Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Ida ituri iguru. Namaki wako ni uke. Ole weletsewe. Nika ukude. Otoreka kwa iguru. Teo mudire shito shagu tuigana. Na utuhere mehia maitu. Otorine tahara mutege. Nundu watutuwa magirini. Na watunuki utona kagia uruini. Nundu dhamakini wako. Ona hinya. Ona kogosho. Tena tena. Amen. Wathani agocwo tuthiete o wega riu tukuingira presentations na tukwambiririo ni Jeff Wamai coke tuigue elders magituinira. Praise God, church. Praise God. Wathani agocwo nigenete ni gukorwo guku muthenya umuthi na ni undu waguo ngenda kuina rwimbo. DJ. Hallelujah. Tokana gathone kuduta handikaine no kegia moyo wakwa othinekanio thikite nyugu togethara gatungumanio ero imukenjo ya igoro okindaya Kanina kaduma yatuko kare yoderi duma yonoderi kehitha no ende okanusenjagiria mondokia dera thayo kamuira duma no giatume dengaurire Hallelujah. Kirafu yako kimisora Newa wega yenya riri adatengere Dio wero inyo hariwe ni oando morage Ramano kio ni mundu tari ange ndomiruo Nario mbayudho Ateyo ni nagaduma yotuko Kare yodheri duma yonodheri ekeitha Noendeyo kanusenjagiria mondokia Dera thayo kamuira domano giotume dengaurire Dafifa siaku singio masia Ngoma sieruhe nigasokia maitho thuthana Koya nyumbetewe ngainiwe otumagandie Nyona nde umbe na nire ndaigua kombete mundu niguo uhe Atiyo ninagaduma yotuko Kare yotheri duma yonotheri egeitha Noendeyo kanusenjagiria mondokia Dera thayo kamuira domano gitume dengaurire Ungede yore awana ndaidia Mandinge
tano ndorire ndi ngombo waku ndingikainuka wendaga mundu mumene monyo marorire uthari we nienda tu ondirire uthio ninaga nduma ya tuko kare ya theri nduma ya theri kehitha nawende ukarucenjagiria mundu kia ndera thayo kamwira nduma no gitume nding'aurire yo ninaga nduma ya tuko kare ya theri nduma ya no theri kehitha nawende ukarucenjagiria mundu kia ndera thayo kamwira nduma no gitume nding'aurire. Thank you. To appreciate Jeff rĩngĩ, tũmũ appreciate rĩngĩ. Kĩu nĩ kĩheo Ngai ahete Jeff aragũteithia na akũrie kĩheo kĩu, Ngai akũrathime. Na nĩ hĩndĩ arathiĩ form 1. God be with you. Na ũthiĩ na mbere na kũinĩra Mwathani. Ona ũgĩthomaga. Elders. Nekujeta mwathi ite mwathi ukanjera ndige mothe makwa ndikuweire mutharaba wakwa thume thutha na ningo na moyo ati nigutoria nijoi
Kamido. Kanisa, Bwana asifiwe. Nitagwo Esther Kamido na ndĩ mũhonoku. Ũngĩthiĩ YouTube no ũcarie Esther Kamido, no muone, no subscribe. Ena rwĩmbo ndĩrenda kũina na nĩ ingĩhoya mũnyinithie tondũ ndĩrenda mũrũmenye. Ndiramenya rurenda gwĩka atĩa ndarona. Reto gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka. Gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka. Nĩrũgũka hau screen-inĩ nĩgetha mũruone na tuine hamwe. Makeria moria
mũgwanja nakĩo gĩthukĩ gĩathundũka kĩgĩaga maciaro maingĩ kũnyarirwo kũrĩa ũrarĩ nakuo ũkarirũka maita mũgwanja wĩmakĩria mũrĩa ingĩtarĩria wĩmakĩria mũrĩa nĩngũĩ wĩmakĩria mũrĩa ingĩgwĩciria Ngai wakwa ndũhana mũndũ. God bless you. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Coke to invite praise team. Mũtutongorie na maskoya.
Sikia, sikia sauti ya Bwana ya kuimbia, furahani mwake Bwana. Tembea, tembea, miguu na akaza mwendo, nifike, nifike Yerusalemu. Sikia, sikia sauti ya Bwana ya kuimbia, furahani mwake Bwana. Yesu ndiye kiongozi wangu, unifikisha mbinguni. Nitatembea na Bwana kwa kumsifu Mungu. Nikimfuata Mwokozi, sitaona kiu wala njaa. Twatembea mpaka Yerusalemu. Tembea, tembea, mimi na akaza mwendo, nifike, nifike Yerusalemu. Sikia, sikia sauti ya Bwana ya kuimbia, furahani mwake Bwana. Tembea, tembea, mimi na akaza mwendo, nifike, nifike Yerusalemu. Sikia, sikia sauti ya Bwana ya kuimbia, furahani mwake Bwana. Thank you to my appreciate wega. Na nĩ sort of choir nĩ ũndũ wa that omission. Tũigue tũkĩinĩrwo nĩ Pristine. Ejoe ye diriganeira none utaneria ngore arwaike maroka na matwana magane marina gikeno nikava utege shore ya Ukira ovetokea ogwa yakane kere koetoka yakea hana yeshonoko negokwana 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 negava hamemote igoro Nikonyirerwa Bwana netowe eyokuterera Inadwaye maraigwa niekekweta atwauga itira negera makonga no kwa ini tanora atene kukia negai waigwire bati ayo onane etoe nyokoigwa Maya maido makwa onani ketweke wakona nikukwana nikukwana nikava
tuĩke waguo. Ĩni gwete hera mũraikare oituge maĩ nĩguo one. Ngwenda tu uge o kiugo kĩmwe njoe harĩ na rĩtware kũhĩtũkĩra mĩtũũra yaku ona kamera waitire Jesũ warĩ tho ona maheya makwa nĩgetha muoyo nduĩke waguo. Nĩngũkuona tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai. Kanitha tũrũgame nĩkĩo tũkire ona tũgĩthikagĩrĩria kiugo gĩake tũgĩe na ihinda rĩa kũmũrutĩra igongona nĩ ihinda rĩa covenant. Ke tũgĩe na covenant na Ngai atĩ mwaka ũyũ nĩtũkũmũinĩra. Rĩu ndirĩ ngĩrĩ mũhe kĩgoco tũine wega biũ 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 biũ. Haya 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 Maũndũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao mawamwenda. Maũndũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao
Kameina get